Maria tukuhariirie Inoro miaraho. Borithi kuhithukia Shanghai arita 800 thigara cia Mathara tauni-ini ya Nanyuki. Aikaria mbere ya muhuro guikara na haho ya ng'aragu thutha wa rũĩ rwa Thiba kwanjia kũhũa. Na Sara Mwihaki Njoroge kuma Icaweri gũkũngũĩra mĩaka 105 ya gũciarwo. Tawacokere ngatho cia mwanya ni gutucagura thiini wa mohoro ma Inoro miaraho tukumenyithia maria matinda makigariura nginya ithaa riri cierekeire wega kwihanda thaa 7 cia miaraho njetaga muriki wa mucoki twanjiririe na riboti igie wagagu uri guku kaunti-ini ya Nairobi. Rira ria wagagu ni rithiite na mbere na gutamba kuria mwena wa Huruma thiini wa kaunti ya Nairobi kumana na mirurungano iria ikoretwo igithii na mbere kwanjiriria utuku wa muthi wa Jumamothi thutha kiria aikari marauga ni maabitha a borithi kuthatha muiritu wa ukuru wa miaka 21 kurarikana borithi mararathire muiritu uyu riria marahitanaga na mwikuirwo umwe wa uici undu uria uracungiriirie muingi umururuke na marakara na kwanjiriria kururungana undu uria ucungiriirie njikaikanio gatakate ka muingi na maabitha a borithi ni mururungano ucungiriirie barabara itiganite kuhingwo na mahigana nginya miaki gwakio barabara-ini na mikira-ini ya barabara muingi ugitindikiriria kihoto. Kulingana na wale ambao tumefika City Mortuary, tumeona kwamba alipigwa risasi ya macho. Imeingia just around this area na imeweza kutoka. According to eyewitnesses, Cheryl was minding her business kwa kibanda, anafanya kazi yake, anaendelea na shughuli yake. Ile altercation ilikuwa huko nje ya polisi na nani, she had no business in it. But still, tunaona amepigwa risasi na ameuawa. Tukoto thina mbere na gukumenyithia maumirira ma gicanjama kiria giatinda guku Nairobi kungera kwa ikaria mbere ya muhuro aria maikaraga hakuhi na rũĩ rwa Thiba mari na haho ya unyihu wa mai thutha wa rũĩ rũu kũhũa mai makiuga riu matire na mai ma kuhuthira mĩciĩ-inĩ yao. Mathiĩte na mbere na kuga ati mai manini maria marahingũrirwo ndemu-inĩ ya Thiba matire kana matiramakinyĩra kuona arĩmi a mũcere kũrĩa mwena wa Kirinyaga nĩo marahuthira mai macio na gĩkĩro kĩnene kũrĩma mũcere. Rũĩ rwa Thiba nĩruo aikari acio makoragwo makĩhuthĩra kũrĩma mĩmera yao, kuhe mahiũ mao hamwe na nginya mahũthĩro mangĩ ma o mũthenya. Rĩu nĩ maroha thabarĩ ndaya gũkorwo magĩcaria mai ma kũhũthĩra, magĩikia ihoya kũrĩ gavana Cecily Mbarire gũkorwo akĩaranĩria na gavana wa kaunti ya Kirinyaga nĩguo methe kĩhonia igũrũ rĩa ndeto ĩno. Oho nĩ morĩtie thirikari nene kũhiũhia kana kũhiũha na ihenya na gũtangĩkĩra thĩna ũyũ. Na nika twina kiriro kingi muno kuvitukira thina uria turavitukira wa mai ma kunywa guku nginya ma kurima tondu twacuthiriria ni turona muvuro uria tuvuthagira uria tutethagia na urimi tugetira mirira yetu mai cindu ta nyanya uko twi arimi twacuthiriria cindu ta mira ni ci tutethagia guku mbere na nginyagia mai gutirwa anari na twina challenge ya mai gutiri thitho anari na mai ni mathethukire ana meterwa mimera by this time ni kwera oma nondu mai na cumbe muno. Ruto ngiboya thirikari kungiboteka mai ni mabingũrirwo tondu turegwa kwa mai mabingire na uko iguru mai ma kunywa ni kwa turagura ma wasiko no atugirire mai ma wasiko kiritire mwena wa makimagwetu gutire mai ma wasiko. Niraboya atongoria metu maranirie na andu makirinyaga matubingurire manje ni tondu tani na ukathitha gutava mai nethera no ndiera atavwa na ina giko muno. Nari guku gutire mai tuge na njira nguhi gutire mai na njira nguhi thirikari igwe ona muthe gwatukanio ka gukorwo guku gutikoro mai ona hanini tondu gutire mai no amenya gutire kindu turataha biashara ni thuku muno tondu guku gutire mai ndu ngitaki gutire mai andu maikarite oro ugo metereire mai mahingũrirwo kwa saa hii kwa sababu ya ile kiangazi iko kumekuwa maji yameanza kupungua katika mto wetu wa Thiba.
na hata Lupingazi pande ya juu kidogo. Tumewasiliana na Water Resource Authority ili tuhakikishe that ile kidogo yenye iko, tunajua kuna kiangazi, lakini ile kidogo yenye bado iko kwa mto tunagawana ili wale wako chini pia wapate maji na wale wako juu pia wapate maji. Kwa hivyo hivi karibuni tutaita stakeholders ili tukubaliane. Tukisema ile wakati yenye machina haifai kukua kwa maji, si tutakubaliana tunaondoa. Ili wengine pia wanafanya nini? Wanapata. Pia tumeongea na wenzetu wa Kirinyaga ili na wao waregulate ile yenye inaingia kwa damu ya nini? Ya Thimba. Ili sote tuwawane hiyo, kwa sababu maji ni uhai na mpaka kila mtu afanye nini? Apate. Tugutware kaunti-inĩ ya Laikipia, maabitha a borithi thĩinĩ wa taũni ya Nanyuki nĩ manyitĩte njohi ya lita 400 mũthemba wa Chang'aa na thigara cia Mathara cia bagiti 150 thĩinĩ wa mũngũrũrio wa kũhũrana njohi cia ibango thĩinĩ wa taũni ĩno. Komanda wa borithi wa Laikipia irathĩro Daniel Kitavi aikĩtie ihoya kũrĩ rũhonge rwa ũcirithania kuongerera faini iria ekwĩrwo awendia wa njohi ĩno makoragwo makĩhũrwo kiuga kaingĩ na rĩrĩa marekagĩrĩrio na faini nini, ũguo magacoka na gũthiĩ na mbere na thũgũrĩ yao. Augĩte mbara ya ũrugi, wendia na ũnyui wa njohi ya Chang'aa ikoretwo ĩkĩritũhio nĩ rũhonge rwa magoti amu ekwĩrwo mahũragwo faini nini. Tumekuwa tukiwinda hii pombe kwa muda mrefu. Tumeweza kufanikiwa kwa sababu tumepata pombe aina ya Chang'aa lita 400 na pia sigara zile ambazo ni uncustomed goods. Hii operation inaendelea concurrently na ile operation ambayo inaendelea kule Mogogodo, kwa sababu we suspect that hiyo pombe yenyewe sometimes ni kama inabebwa kutoka hapa inapelekwa wale watu ambao wanaenda kuiba mifugo upande wa Mogogodo huko. Akifika kotini, kama koti inaweza kumhukumu vile inavyotakikana according to the laws, kwa sababu mara nyingi tunaona kwamba watu wa pombe wakishikwa wanapelekwa pale kotini na wanapatiwa fine ile ambao ni kidogo. Unakuta mtu akiachiliwa anaenda kuendelea na hiyo kazi yake ya kupika pombe. So nilikuwa naomba koti kama inawezekana mtu kama yule akishikwa, kwa sababu these are very big quantity, akipelekwa pale kotini apatiwe harsh punishment. Kũgena kwa mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat nĩ ahete mũkana atongoria a gĩũteti arĩa marahũthĩra nyanake mĩcemanio-inĩ yao kuonania icoka cia ũteti, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgwati na mũtugo ũtegwĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere. Akĩaria arĩ mwena wa Bobasi thĩinĩ wa kaunti ya Gĩthii hĩndĩ ya kũrugũrio gwa ceceni njerũ ya borithi, Lagat augĩte hongo ciothe cia ũgitĩri nĩ igũkorwo ikimenyithio gũikara maitho na kũhĩtana na nyanake iria iratũma mĩcemanio-inĩ ya gĩũteti amu nĩ iraiga ũgitĩri wa mũingĩ hatĩka-inĩ. Mũtongoria oho augĩte rũhonge rwa borithi nĩ rũkuoera ikinya rĩa kĩwatho atongoria arĩa mararehe nyanake ici na gũkorwo makĩmahe mbeca amu no nginya watho ũrũmĩrĩrwo rĩu twerekeire gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. I want to ask those people who use these people to stop it, because they are not helping them. The young people need to engage themselves in positive economic activities, but not just because of 200 bob, 500 bob, or whatsoever money that you are given to advance those activities. And I want to call all people of goodwill, be it in political class, the religion class, or any other class in the society. Let's be mindful of this country. Let's put the youth in order. Let's support the youth in positive. Mũgarũ na ũrĩa famĩlĩ nyingĩ itabanagia mĩcemanio rĩrĩa kwĩna kĩeha, famĩlĩ ĩmwe mwena wa Icaweri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro nĩ itabanĩtie mũcemanio wa famĩlĩ na arata gũkũngũĩra mĩaka 105 ya Sarah Mwihaki Njoroge. Famĩlĩ ĩno ĩnĩganĩte mũrerere mwega na mũthingi wa wĩtĩkio wa Ũkristiano rĩrĩa mahetwo nĩ mũtumia ũcio, ĩrĩa makoretwo magĩtambia kuma rũciaro rũmwe nginya rũrĩa rũngĩ, makiuga he bata andũ gũkorwo makĩhũndũka na mũciĩ na gũtungatĩra aciari yao nĩguo megaĩre irathimo. Waithĩra Nduati wa Mwangi nĩ aratarĩria. Makĩrũmĩrĩra ndemwa kwa ndemwa kuma kamũhari ga kĩrĩkanĩro na rĩathani, tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo ũikare matukũ maingĩ, famĩlĩ ĩno mwena wa Icaweri Gatũndũ ya mũhuro, o mũndũ ohete thabarĩ ndaya na nguhĩ
guka gukungwira muturire wa Sara Mwihaki Njoroge na uria wina miaka 105. Yakuhere. Ndere magirwo na rohiugo. Ngai. Mwihaki uria waciarirwo mwaka wa 1920 itura-ini ria Ngenda akarererwo na agakurira kuo akambiriria family na akamikuria na mithingi ya ukristiano. Family no yugite ni undu wa gwitira ni ndiyuragia atiriri ingitea muciari wakwa ri ithio na nitoheo miaka iyo kamwikaga wega tondu twega kamugurira fulana kamugurira kanyamu kari endete muno muno endete kuria gaguku niguo wega muno kana gakuru tondu ni kororo riu akiri uguo ariagwo akindathimaga una ciana ciakwa ndacirora ri ngona nacio noguo inyendete gagikena na gacokia ngatho. Ini nitukite guku nitonete ni mundu muhoi muno, ni mundu mwenyihia na ni mundu mwendia andu kioguo kuri ithue nitwete opportunity ino ukagucokia ngatho gukenanira kunyuanira nigetha tukiuge Ngai arogocwo. Hihi murerere wa ciana ciake wahanaga atia? Ni ari mwirutiri muno no ni ari na watho gwake oguo mune mukariti hindi ambiriria mukuru mutingi ikarire nake akwirwo gatwire mburi akorede twirira age gukuhura ni gukuhura no kuraraja mukuru agi akwirira akori uruite uthii ukahure mubira ukurara githaka mukuru tio kire rucini akwirwo uthii mugunda niwe wire uicembe uthii mugunda waga gwika uguo we ukurara githaka ni bara ire ukuoni na mutumia uyu koguo no ndekaga uguo agitumena na ndekaga uguo ni akimena ekaguo nigetha uturo wako ugaikara wega. Ona aria makuhaniriirie nake marahaga utana na ugi wa Mwihaki gutara njiarwa na njiarwa makiria hoka ni mitugo na miikarire iria marauga ni iregenyuragwo ni andu aria marenda guikara muturire wa kiriu. Ni ngoragwo na wendo munene muno hariwe tondu ni andu aria ni mukuru ndatete gitaranio na ni andu aria mangigutara one na miaka iyo ungi muhe gutu gwaku kwa muhiano ri mundu ahika ri agakwira wana wathi gucera handu ri ndugatukiriro tondu ni atumia aria matangiendire kuhitiria thuri yao no riu umuthi uyu ri andu aria twinao riu ri ona makiuga ni digital ri mundu ekaga uria ekwenda ukainuka tha irio kwenda. Ona gukiri uguo andu ni moritio makaririkanaga kaingi kuhunduka na mucii gutungata aciari aria akuru. Marari ndira komaga tundu niondu wamo nie ndirareka iretu gagicumbi kathaka biu. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Waithira Duati wa Mwangi. Igi Waithira na riboti na tukendithiria Sara muturire mwega na athii na mbere na gukorwo agitara njiarwa ciake. Kogene kumathuku tare maikaraga hugururu-ini cia rũĩ rwa Ewaso Narok mwena wa Rumuruti guku ni thiini wa kaunti ya Laikipia ni marateta kumana na mikana iria makoretwo makiheo ya kuhamurithio ni thirikari. Maugite kuri na itanga cigoteire kana migunda iyo aria marahuthira honge cia thirikari kumaruturwa migunda-ini iyo iria makoretwo magaikara kwa makiria ma ihinda ria miaka 40 riu makiuga ni matifangite kwehera tore mwandikitwo mohoro gwitwo Peter Mwangi anatarĩria. Maskwata aria maikaraga hugururu-ini cia rũĩ rwa Marura Narok mwena wa Rumuruti kaunti-ini ya Laikipia ni makaire thirikari ni kiria maugite mubango wa kumahamurithia na matiri na kundu kungi gwa guthie. Maugite kuri na itanga ciregwatira migunda iria makoretwo magiikara na kwanjiriria urimi wa guitiriria mimera mai kuma rũĩ-ini rwa Ewaso Narok. Kuna ukora walikuja wakaweka mabiko ndani ya Marura kuja kusema mashamba ni yao, na hiyo ni makosa kubwa sana kwa hii Marura. Sisi ni squatters wa Marura Narok ambaye tumeishi hapa miaka mingi. Kuna mto ambaye inaitwa Ngare Narok ambaye imegawa shamba ya serikali na shamba ya watu. Amekuja na amelima mashamba ya watu kadhaa na pia anaendelea kuondoa watu area hii. He mundu uroka kumanyarira kumaigata hamwe na twana twao na atimia ao. Uguo noguo ndikio ya thirikari imateithie. Imekuwa sasa imekuja ni wakati tumepatikana na mabonyenye ati ya kwamba mali tulipewa kama sisi maskwata imekuwa ni kwao. Ana hapo awali wakati tulipewa mbona hawakuwa wamekuja? Sasa waliongoja mpaka wakati sisi tumefika
ama tumeendelesha vile tuko, wameanza kukuja. Rũĩ rũrũ rũhũthagĩrwo nĩ ndũrĩrĩ cia ũrĩithi kũnyuithĩria mahiũ ma maĩ, gũkũ nao arĩmi a mĩmera makĩrũhũthĩra kũrĩma. Makĩaria na andĩki a mohoro maugĩte mĩgũnda ĩno mahetwo nĩ thirikari makĩria ma mĩaka 40 mĩhĩtũku, na rĩu makĩenda thirikari gũtabania mũcemanio wa naihenya gũcirĩra thĩna ũyũ, amu maugĩte gũkũ matirauma. No njerire thirikari ĩteithie atũri aya a gũkũ, he mũndũ ũyũ ũroka kũmangamisha. Nĩ tondũ marura maya nĩmo mamateithagia ihinda rĩrĩa kwara mũno, andũ aya othe arĩithi mateithagio nĩ marura maya, hamwe ona arĩmi arĩa me gũkũ mateithagio nĩ marura maya. Ũguo ndahoya thirikari na ihoya ĩmateithĩrĩrie, tondũ he mũndũ ũroka kũmanyarira. Kwa hii mifugo yetu hakuna wakati ya kiangazi, hakuna mahali popote yenye sisi tunaendanga kwa mambo ya kiangazi. Mahali kimbilio letu yote ni Marua Narok. Hakuna mahali yenye tunaweza sema tegemeo letu. Na wakati tulisikia hii story ya Marua Narok, ati kuna mtu mmoja alipewa Marua Narok na tukaambiwa ati mutahama, tukashindwa na tunalilia serikali yetu tukufu, hebu muingilia kati, sababu msipoingilia kati ya hii maneno ya Narok, mtu mmoja anaweza kutuletea furugo, na sisi ni watu tunapenda amani. Ngiribota Inooro TV kuma itura rĩa Marura Rumuruti, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Mwangi nĩ riboti rũhonge rwa gũthũrima mũtaratara wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ KICD rugĩte nĩ gũkorwo rũkĩnyitanĩra na mathukuru ma mathomo ma ngathĩ cia igũrũ harĩ gũtigĩrĩra mathomo megiĩ meri na nginya ũgitĩri wa maĩ-inĩ nĩ makinyanĩrio ũrĩa kwagĩrĩire. Abithaa mũnene wa KICD Charles Ong'ondo augĩte mathomo maya nĩ mabata amu nĩ megũkorwo magĩtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ong'ondo arĩtio hĩndĩ ya kũrugũria macini kana ndaraca ya kĩrĩu ya gũthomithia mathomo maya ma maĩ-inĩ thukuru-inĩ wa Mount Kenya University kũrĩa mwena wa Malindi gĩcũa-inĩ. Aikari a gĩcũa-inĩ makĩgathĩrĩria ikinya rĩa gũthomithĩria mathomo maya gĩcigo-inĩ kĩu amu arutwo matirĩkoragwo na ihinda iritũ rĩrĩa mareruta kothi ĩno ya maĩ-inĩ. KICD will henceforth lead a partnership between the institute and the Mount Kenya University Maritime Academy, but also extend that partnership to other agencies in the ministry, the Kenya National Examinations Council, as a resource center that I'm sure will benefit from this, and many other schools that are starting maritime and fishery studies will also benefit from this. Training hii ama haya mafunzo yamewekwa sehemu ambapo yanastahiki kuwekwa kabisa, kwa sababu tunajifunza mambo ya bahari na tuko katika ufuo wa bahari. Hapa tuko Malindi, ambapo hata hawa wanafunzi wakihitaji kufanya mazoezi haya ndani ya bahari hawana haja ya kusafiri. We are grateful also for our partners who are working closely with us, the visitors from KICD who have come to visit us today. We are also working closely with our regulator, the KMA. We are also working with the KPA and other organizations, even abroad. We are very grateful because they can see as an institution the value we are willing to offer. Hogana kumwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni nĩ orĩtie aciari gũkorwo magĩkĩrĩra harĩ njanjo cia ciana amu nĩyo njĩra ya kũgitĩra ciana mogwati-inĩ ma kũrwara. Akĩaria arĩ mwena wa Laikipia, Muthoni augĩte ciana nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ irwara mĩrimũ nĩ ũndũ wa aciari kũhũthĩrĩria. Akĩranĩra atĩ thirikari nĩ iranyagia indo cia ũrigitani arĩ hamwe na njanjo cia ciana nini thibitarĩ-inĩ ciothe bũrũri-inĩ nĩguo kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani. Atongoria arĩa mamumagarĩtie nao nĩ morĩtie thirikari kũgacĩrithia marĩhi ma aheani a motungata ma ũrigiti kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ. This is our prayer answer. Nice music. We are talking about protecting our children through immunization. Munapeleka watoto wenu chanjo? See, that is protection. Because when you call a child and you embrace that child, you are talking about really protecting that child. But when we talk about it in the health aspect, tunaangalia kitu ya kwanza, immunization. Wale watoto wote wako hapa, nimeona wengi wao wako chini ya miaka 5. Please protect them
by taking them for immunization and for vaccination. As you heard from our colleague, this team was in Nyamira a couple of weeks ago. We were in fact led by Kare in Eldoret on Thursday. Agencies engaging citizens directly, explaining what it is that government agencies are doing, so that the citizen can be better informed and we can overcome the negativity created by those who want to confuse the citizen with the view that government is not working. Na mgoja hitukitie dakika 22 twaba twikire ukinya hau tukinyete na twashokereria tukumenyithia maria magi tukuhari. Muthenya wa kere tariki 10 wa Februari mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githiji na Kamau wa Kang'ethi thiini wa Inoro rucini makinyitwo ni Professor Paul Kefiso CEO Quest Pinnacle Investment tukahitũkwo ni ndereti ino ya mwanya. Niuretha muciĩ uria uturite wiririirie. Comfort Homes mari haha ni undu waku na ni matambulikanite muno ni wihokeku hari wendia wa migunda na ploti iroima shilingi 370. Lipa mdogo mdogo uria urabuku ploti na 10% only, balance ukaheo mieri 12 na ciena ready titles. Mari na ploti Lenchari Gardens Phase 8 kurigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No mari na ploti Kitengela Mwea Kiserian Isinya Konza na Mae Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Maembe ni mathondeka ki turekira hari fruit start na ntuzoka twikire kaembe kanini hari mambo pana kota kwa kugemia. Fruit start no wikire matunda maria winamo, no wikire mithemba ile ya matunda kana matunda maria winamo maria mari available season-ini. Tuta maembe ni ma season hetigo Itwashokereria tukumenyithia maria magi turi namo. Arutani rungu rwa kiama gia KUPPET kuria thiini wa kaunti ya Embu ni matafanitie ithurano iria maugite ni maiganire na maumirira macio na atongoria aria mathukeire mahinya ma gutereba kiama giki kuria aingi ao macoketie itura iria marari nacio gukorwo magikinyaniria mibango ya arutani. Atongoria aria mayukitie itura ici ni mehitete gukorwo makirutira kiama giki wira hatari itheru na mekirire hari ugima mwega wa meciria wa arutani. Oho maugite ni megutigirira mothe na mitatara ya kwambatiria arutani a JSS Gathi ni arumirirwo niguo gutwarithia na mbere agenda cia kiama gia KUPPET. Ni wega muthenya uyu wa munthi ni undu wa arimu Embu gukorwo na kithurano kia uma na gitarai na maundu matai mega twathurana na thayo na twarikia kuthurana atongoria aria makumatongoria union ire miaka 5. Arimu Embu ni twamucokeria ngatho ni undu wa gutuva kamweke kau na matoria turamwiragira ria turavoyaga kura ni tukuthie na mbere na kumutungatira wega na tutungate twitigirite Ngai na uguo turamwiragira tani ni ramwirire ni tukureta wellness center ava nundu wa kuroria ugima wa mwiri especially ugima wa meciria ni tukumireta na ningo make sure ni twamireta guku Embu na timu ya Karora ireta wa timu Karora ni yagio cindi munene muno na nitakuga ati arimu Embu ni marakenwa ni wiro ucio turaruta thiini wa andu acio turai nao gite kimwe gia tertiary nigio kiathie tu opponent na ni twa mu invite to camp because arimu Embu ni maria arimu Embu ni mauga na arimu Embu ni ututhikagiriria maundu monthe ta maria turauga ma medical nundu turathire gwasha maundu maria turauga monthe ta ma welfare arimu ni tukumaroni na njira ndikadikiru na ni tukuthie na mbere kugwatirira magia mithako yenyu na maundu monthe maria maturaga.
Tugutware kaunti ya Isiolo. Firigisheni ile koletwo yambikitwo thiini wa kaunti ya Isiolo ya gwethana na mahiu na nginya matharaita ma bara maria maiyitwo na gukorwo makihukia kana firigisheni ya nginya kuhukia huthiri moru wa dawa cia kurevia ni koletwo na umithio kuona imwe cia indo iria ikoretwo igithanwo nacio cionekete. O ni thutha wa mburi 1780 ng'ombe 13 na nginya mishinga iria iraiyitwo kuoneka. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Njoki wa Mwangi ni aratarĩria. Akiaria arĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Isiolo Isaac Sang, ũrĩa nĩwe komanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno, arauga borithi nĩ mahotete kũnyita mbũri makĩria ma 1,780, ng'ombe 13 iria ciaiyĩtwo nĩ ekinaĩ na mishinga ĩrĩ muthemba wa AK47. Tunavyoongea sahii tumefanya operesheni sehemu mbalimbali na tunashukuru kwa sababu tumeweza kupata mbuzi 1784, tumepata ng'ombe 13 na tunaendelea kushirikiana na wananchi na officers wetu kupitia sehemu ya intelligence ili tuhakikisha kwamba area yetu ya Isiolo imebaki na usalama. Munini wa County Commissioner Bernard Okwiri arauga nimeguthie na mbere na kuruta wira hamwe na aikari o undu umwe na afitha a wathani wa matura niguo mahote kunyita mahiu mangĩ maria maiyĩtwo. Hii kupatikana kwa hii silaha inatokana na ushirikiano wa viongozi wa ule mashina. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru serikali kwa kuleta hii operation. Tunaambia Mheshimiwa Murkomen tunashukuru kwa operation ambayo imeanza. Ni operation mzuri sana. Ikiendelea hivi mali mingi ambayo ilipotea mwaka 5-6 maobi tuko nazo zitatokezea. Ngiribotera Inooro TV, Jetagwo Njoki wa Mwangi. Thank you, Njoki na riboti hiyo. Atongoria kaunti-inĩ ya Nairobi nao nĩ maigĩte ngũrani ciao cia gĩũteti na gũtabania mũcemanio wa hamwe na Mũgĩkũyũ wa Nairobi. Mũcemanio ũyũ ũrĩa ũhanĩkĩte mwena wa Dagoretti gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi ũrongoreirie kũrung'a ciĩgiĩ Mũgĩkũyũ kũiyũkia ũtongoria wa kaunti ya Nairobi hĩndĩ ya gĩthurano twerekeire. Tũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wainaina wa Kamũkwa ũrĩa watinda gĩikaro-inĩ kĩu aratũmenyithia. Makiaria mũcemanio-inĩ na Mũgĩkũyũ wa Nairobi, atongoria ya matongoretio nĩ mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo rũrarũĩrĩra gĩtĩ kĩa gavana wa Nairobi, augĩte ihinda na ikinyu rĩa gũcokia rũĩ mũkaro kaunti-inĩ ĩno na kũmatha ũtongoria mwega. Thirikari nĩ yahũrwo rũcio rũrũkia nĩ gũthurano. Mũgĩkũyũ ũcio wĩ Nairobi nĩ gũtua matua na ngĩthia hĩndĩ ĩcaria makinya ona icio inya tũrarĩ nacio harĩ inde 17 ona icio inacio ũgwati-inĩ. Ajenda ya Nairobi nĩ ĩrahutia andũ a South B na tũngĩkorwo tũtekwĩmenya tũikare haha Nairobi tũtekwĩmenya maũndũ marĩũkaga mageka atĩa magatũrĩtũka. Oho no mathing'ĩrĩirie bata wa ũrũmwe wa mũingĩ na atongoria a Nairobi harĩ gũkinyanĩria ũkũria na ũthii wa na mbere, na makiuga mathĩna marĩa magũmĩire mũciĩ mũnene wa Kenya no matuithanirio nĩ ũtongoria mũkinyanĩru, kĩoneki kĩrĩa maugĩte kĩngĩkinyanĩra harĩ na ũrũmwe. Kũringana na James Gakuya na ũrĩa uma mũgeni wa gĩtĩo mũcemanio-inĩ ũyũ, ũrũmwe wa Mũgĩkũyũ na gwĩthema na haranio cia kĩũteti nĩguo gũkinyanĩria ũtongoria mwega Nairobi, akĩrutĩra kũnyitanĩra na atongoria angĩ gũkinyanĩria muoroto ũyũ. No nginya tũtige haro cia nyũmba tũcige kando nĩgetha tũcokererie nyũmba yarie na mũgambo ũmwe nĩgetha tũkĩrehe arata acio angĩ wage maithũrĩrie. Ona twatinangia kura citũ ingĩ tũcokie na gũkũ iria ingĩ tũrũĩrore na gũkũ tũkũhambanĩrio. Atongoria aya no meranĩire gũtabania mĩcemanio ta ĩno na ndũrĩrĩ ingĩ makĩenda kũnyitanĩra nao gũkũria Nairobi. Ũrũmwe wa atongoria ya kaunti-inĩ ya Nairobi oro hamwe na kwĩyeherania na ũteti wa ciama oro hamwe na ũkabira wathĩrĩirwo gũtigĩrĩra atĩ mũkenya wa kaunti ĩno nĩ amũkĩra motungata ma bata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, arĩ hamwe na gũthura atongoria arĩa makũrora mabata mao na kinyi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Egi muno Wainaina nĩ riboti hiyo. Kũngĩ kuo mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ makĩria kũrĩ atumia arĩa mohete nda, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩnyitanĩire na kambuni ya Safaricom M-Pesa Foundation nĩ marugũrĩtie waki wa maternity thibitarĩ-inĩ wa Mũtithi.
Gavana Anne Waiguru akiuga thirikari yake nĩ thiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra harĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Gũkũ mũrũgamĩrĩri wa M-Pesa Foundation Patricia Ithao akiuga ũyũ nĩ mũbango wa kambuni ũyo gũtuga mũingĩ. Boni Thuku nĩaratarĩria. Mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea makĩria atumia arĩa mohete nda marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya Safaricom M-Pesa Foundation kũrugũria tabarĩra ya waki wa ceceni ya atumia ya kũgĩagĩra ciana thibitarĩ-inĩ wa Mũtithi. Na gĩtongoria mĩhang'o ĩno gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru augĩte atĩ nĩ mũbango wa thirikari yake ya gwĩkĩrĩra maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Waiguru augĩte atĩ atumia matirĩthiaga thabarĩ ndaya nginyagia thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩbĩbĩ, na nĩguo gwetha motungata maya akiuga atĩ thibitarĩ wa Mũtithi ũrĩ mũbango-inĩ wa kwambatĩrio gĩkĩro. M-Pesa Foundation ambao ni rafiki zetu wameungana na sisi kuja ku-upgrade hospitali hii. Walituuliza ni hospitali gani tungependa kusaidiwa, na kwa sababu level 5 for the benefit ya M-Pesa Foundation na Safaricom, sisi kama county tumejitolea sana kwa upande wa afya. Mũrũgamĩrĩri wa M-Pesa Foundation Patricia Ithao akiuga atĩ thibitarĩ ũtanyĩtwo gũkorwo kĩrĩkĩrĩra ihinda-inĩ rĩa mĩeri 9 yũkĩte. Ithao akiuga atĩ nĩ matabanĩtie mĩhang'o ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi kũrĩ mũingĩ, mĩhang'o ĩrĩa ĩkoretwo magĩtabania oro mweri. Na leo tuko hapa kufungua hii mradi ya health, a very good facility to allow women to give birth. Ndio akina mama waweze kuzaa na dignity. Akina mama na watoto wakizaa wajue huyu mtoto ni kizaa atakuwa mtoto akuna afya njema, ametunzwa vizuri, sababu kuna hospitali na hii county na hii nchi yetu inatusaidia na inatutunza kama wananchi, si ndio? Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtari akĩgathĩrĩria tabarĩra ĩno na ĩrĩa augĩte atĩ nĩ ũguni mũnene makĩria kũrĩ mũingĩ. And thank you for giving the people of Mwea West dignity, si ndio? Sababu Mwea East uliwapatia hospitali and they have a level 4 hospital. Sasa kutupatia hapa na Safaricom Foundation na M-Pesa Foundation, we are saying thank you. Adoin Hainora TV kuma Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Boni Thuku na riboti kuma Kirinyaga. Arutwo 733 arĩa mekire wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku kuma kaunti-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ macagũrĩtwo kũingĩra mũbango-inĩ wa Equity wa mathomo ma ũtongoria. Ũrũgamĩrĩri wa mũbango ũyũ ũkoretwo ũkĩriũnga kũndũ gũtiganĩte gũcemania na arutwo aya. Rĩrĩ mathomo maya merĩgĩrĩirwo gũkahingũrwo werũ ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 ciũkĩte. Hamwe na arĩa macagũrĩtwo nĩ arutwo 337 arĩa mararĩ mũtaratara-inĩ wa Wings to Fly na Elimu Scholars arĩa megwatĩire grade ya A na A-. Arutwo 290 arĩa megwatĩire point 84 na angĩ 106 kuma icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge bũrũri-inĩ. Investment in the future, a deliberate commitment to nurturing leadership, cultivating talent, and reaffirming Equity's role as a true partner in development. My parents could not support me financially in my academic journey. I was about really to fail completely. Then Equity took me, they supported me, they encouraged me. We had mentors who usually came to school at least twice a month, and they could encourage us, and that kept me going. I didn't have the hope of joining high school. Were it not for Equity, which I had it from my class teacher who embraced the opportunity to me, I wouldn't have known about it. Things changed from the time Equity came in, and I will forever be grateful to this foundation. And my aim is to extend this gesture wherever I go. Ataramu rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ morĩtie aciari kũiyũkia wĩra wao wa kũmenyerera ciana ciao irĩ mathukuru-inĩ na nginya mĩciĩ-inĩ, kuona atĩ rĩu ciana irĩ ũgwati-inĩ wa kũnyamario. Makĩaria taũni-inĩ ya Kutus kũrĩa aciari, arutani na nginya ataramu macemanĩtie, aciari merĩkanĩte nĩ maraga mahinda na ciana ciao, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria gũkorwo na mathĩna ũreri-inĩ
na ũndũ ũcio ona kũhana ũguo no ũrũngwo. Boni Thuku nĩ aratarĩria. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa aciari na arutwo thukuru-inĩ wa Arbakutus kũrĩa thirikari yũrĩtie aciari gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũmenyerera ciana ciao na makĩũrio gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrangĩra ciana itikarike thĩna-inĩ. CC wa Jenda thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Millicent Ngari augĩte atĩ ciana nĩ irekora ũgwati-inĩ wa gĩkĩro kĩnene kumana na kũnyamario nĩ andũ arĩa moĩ na matamoĩ. Nĩ tũkoretwo na maũndũ marakora ciana citũ, ona to ciana, ona andũ agima, njũragano, ciana igatuĩka molested kana ikanyitwo kĩa hinya, ũgacoka ũkaigua mwana nĩ oragwo. Nĩ ndingĩũria aciari mahinda marĩa ciana i mũciĩ kana mahinda marĩa ite cukuru, tugakoragwo tukimenya kuria ire na uria ireka na menao na nigetha tubote kugiririria maundu acio. Augite ati thina wa meciria ni undu ungi uracungiriria thina uyu na kuria uriti anyitite migukorwo na wigirireku wa kurangira ciana. Uboro wa ikuo ni turializete andu mena mental illness na muno muno anake aya nini kana aya matari akuririru muno kwina mental illness irathithania anake aitu ona iritu aitu. Tukauga atiriri andu ni maranirie akorwo kwina thina ura winaguo ariria mundu ucio ungi ariria mutungatiri waku ariria mundu uria urona ungiguteithia. Ni miario iria anyititwo mbaru ni murugamiriri munene thukuru-ini wa Arbakutus uria ugite ati he bata aciari kunyita itemi hari kugitira ciana makiria kuona ati iranyamario nginya ni andu aria moĩ. Ni turathina thiini wa mucemanio ucio ni twageria kwira gutara aciari nigetha o muciari amenye kuria mwana ari tondu ciana ni iriwa na ikora na iriwa ni aria mene cio ara moe ciana ira moyane na mwana ucio na kwoguo ni tukuririkanagia aciari arakorwo no murata wake kana mwarimu kana mundu wothe aceraga na nyina wa mwana akore cautious tondu right now ciana ni iriwa ni karumirira aria mareciria no mamo protect no makathi makamonia uru. Oho ni oritie aciari gukoragwo na kahinda na ciana ciao na niguo magakoragwo makimamenya kimitugo mathomoro hamwe na meciria mao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Egyo Boni riboti yo tugutware kuria kaunti-inĩ ya Mombatha iri ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia gĩthomo thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Thirikari ya kaunti ĩyo nĩ yanjĩrĩirie mũbango wa kũhe arutwo othe a mathukuru ma secondary irio hatarĩ marĩhi oro mothe. Mũbango ũyũ ũrĩa ũratanywo kwanjĩrĩria kiumia gĩkĩ wanĩrĩirwo nĩ gavana wa kaunti ya Mombatha Abdul Somad Sharif Nasir hĩndĩ ya kũheana mbeca cia kĩgĩna kĩa NGCDF mwena wa Mtopanga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kisauni. Kahinda-inĩ rĩo kau gavana ũcio augĩte thirikari ya kaunti ya Mombatha nĩ gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra arutwo othe a mathukuru ma secondary cia mũingĩ. Gĩcunjĩ kĩa marĩhi ma bithi akiuga o mũrutwo rĩu arĩrĩhaga ciringi 10,000 o mwaka. Mĩeri yake yũkĩte ũrĩ nĩ mathukuru ma gĩcũa-inĩ monekete gũkorwo makĩũkĩrĩria kĩmathomo thutha mathukuru maingĩ gũkorwo mekĩte wega makĩria thĩinĩ wa maumĩrĩra ma igeranio cia KCSE marĩa merĩga kũrutwo mũgoro na mĩaka ya hau kabere kũrĩa mathukuru ma gĩcũa-inĩ makoretwo mategwĩka wega. Ya masala ya chakula tumekubaliana na walimu wote, nimekubaliana na wizara, gharama ya chakula cha watoto wa sekondari with effect from immediately itasimamiwa na serikali ya kaunti ya Mombasa. Hakuna mtoto ambaye kwamba atachajiwa zaidi ya 10,000 kwa mwaka mmoja. Mbunge wenu akiwalipia kama ni 5,000, inamaanisha wewe kama mzazi kwa mwaka mmoja mtoto utamsomesha na 5,000 peke yake. 10,000 kwa kila mzazi. Wale ambao kwamba wamelipa, tafadhali tunawaomba, kwa sababu msiwalaumu walimu, mpango huu unaanza leo. Musianze kupeleka lawama kwa walimu mukaanza kuwashika koo museme ya kuwa tayari Bezimba amenilipia 5,000, 6,000, kwa hivyo gavana amelipa 12,000 na kwa vile mimi nimekulipa lete pesa zangu leo. Tumekubaliana ile gharama ikiwa umelipa
ya ziada, fee ya mwaka ujao itaweza kuwa sasa ushailipa na mapema. Wakugarera ruo rumena kinyururi na nginya koiro na ningi akona ta ngai ariganeiro niwe amuciraniro ciake itiakoragwo igikinyanira. Grace Gesho uria ni murutani thukuru-ini wa muthingi wa Nyeri Primary ni aruguritie ibuku riria riramurika moritu maria hitukeire. Ndeto ni ajiri thutha wake gucera njera-ini ya Virginia guku ni bururi-ini wa America kuria augite ni acemanirie na andu mari na mathina kihiri guku nakuo nyumba yao ikigumirwo ni ikuo ciana gutigwo ire cia ngoriai na nginya ndigano ikaingiha. O niguo muthingi Grace Gesho abite wandikino ibuku riake ria Beauty from Ashes iria riraheana uhoro uyu na kinyi na ihonia iria andu mangirumirira niguo ukorwo makinyihia ndigano na nginya bara cia kimucii. Na kesi nyingi cia divorce na ciana igakorwo na thina muno, and also interaction na prison people. Ndirahayo kuona ni wega kwandika ibuku ria kwira andu matigakinye mwisho mundu ni wambiririe ringi. Kurire ni ria kuga rirathomithia muingi horo wa ruo, grief, kiriro, ukiririria na hinya wa kwambiriria ringi. Rirathomithia andu na gikorwo hinyiriirio tu kukira referiko hari ona undu ungi ungiambiriria maundu mothe ti mathiru as long as we muoyo. Kwaga gukiririria ni kindu kimwe gicungiriirie ndigano nyingi ona guthina hakiri, sorry to say, mundu agakorwo rigina expect too much kuri mwenzake lakini ndarahota kumit kiria ucio ungi ara expect from him. Riu ndigioria andu magena resilience. Taba twikire ukinya hau tukinyete wona twacokereria tugutwara iharo-ini guku na kuo menye uria maundu marathi na mbere na kwigariura. Muriega ithuota Top Care ni turamucokeria ngatho nundu wa gutwarana na ithuo miaka iyo yothe na guthina mbere na gutwihoka, na riu turamwendithĩrie mwaka mweru mwega uihoirwo ni irathimo cia Ngai. Ni gukorwo ndina experience nene muno wendia-ini wa migunda, Top Care ni tuhotete kwenderia andu aingi muno migunda genuine, tukamahe title deed aingi magaka na nokuo maraikara. Oho ni tukuririkanagia ati ugitua matua ma kuigithia ugie na ubashiriri munene muno tondu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395. Tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Wikire kaembe kanini harĩ mambo pana kota kwa kugemia. Fruit stars wikire matunda marĩa wĩnamo. No wikire mĩthemba ĩrĩ ya matunda. Mugoshei mukihuridanagia thani ya ng'ambi muno mukumiei na thani iria ihurithanagio ikagamba o kugamba nitanagira na Yeshiro Ann gikurehera badi Aini rafiki yangu alikubali kukosa yote sababu yangu na kwaya cia thiomi itiganite yo muthenya wa kiumia kwambiriria thaa 10 nginya 11 cia hwaini tabarĩra-inĩ ya tũmwambararie gũkũ Inooro TV umelinua. Itacokeria tugutwara iharo-ini guku nakuo President William Ruto augite ni iganaire na wira uria urutitwo kiharo-ini kia Raila Odinga kiria hau kabere kiretagwo Talanta Stadium kuria waki wakio ukinyite gicunji kia 80 harĩ igana.
President araragia thutha wa kugenera kiharo giki muthenya wa ira guthurima mihango ya waki wa kire kuretwo githina mbere kwa ihinda ria mwaka umwe riu. Kiharo giki kiria kiratanywo gukua mashabiki 60,000 hamwe na Kasarani na Nyayo nicio Kenya igatabaniria ngucanio cia mbitika cia AFCON cia mwaka wa 2027 iria igatabanio rungu rwa unyitanĩri wa mabũrũri ma Kenya, Tanzania na nginya bũrũri wa Uganda. Hapana, ile Mozambique. Okay, kabisa. Sukuma kabisa. Na muthia timu ya bũrũri ya muthako wa badminton irageire na mweke wa kunora maruru mayo mbere ya guthie Botswana kunyita itemi macindano-inĩ ma muthako uyu ma Africa maria makaji muthenya wa rucio. Timu ya muthako ya iritu ikinyita itemi macindano-inĩ maya rita ria mbere thutha wa kwaga gukorwo makigia tigiti hari mithako 5 mihituku. Nĩguo makiuga nĩ meharĩirie gwĩka wega thĩinĩ wa macindano maya ma gĩkĩro kĩa igũrũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Macindano maya maranjia rũciũ nginya tarĩki 15 na timu cia Kenya igathaka kuma tarĩki 13. As a team, we are really going to try to win every match, just take one match at a time. But I think we'd be very, very happy if we could be able to get to the semi-finals of these competitions at least. Yeah. We are very happy about this. Badminton Kenya has been having issues before, so it's been some time since we've been in this competition. So our expectations first, we know they don't know us, but we know them. So we've been seeing them, so it's like an underdog that has, let's say, teeth. Ya lengo letu haswa timu ya Kenya tumekuwa nje ya badminton kwa kadri ya miaka 7 juu ya sheria ilitufika mahali, lakini tumerudi kuanzia mwaka jana na lengo letu haswa ni kuhakikisha timu yetu inaweza kufaulu kucheza katika mashindano ya dunia mwakani. Hau nĩho tũkinyia mũthia mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho o ta mũtugo mangĩ megũkinyĩra ona cihanda thaa 1 na thaa 3 na thutha wa mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ na mũthĩ mũteti Mwangi Kĩonjori nĩwe ũrĩ thĩinĩ wa Kĩrĩrĩmbĩ iterebwo nĩ wa Werũ wa Nyambura. Nĩ njĩtagwo mũrĩki wa Mũcoki gĩa na mĩaraho mĩega.